Thutha wa marĩhi ma bonathi kũrekererio, arĩmi aingĩ kaunti-inĩ 21 iria kũrĩmagwo macani nĩmonanirie kwaga kũiganĩra kwao na marĩhi maya, no rũhonge rwa KTDA rũgĩtetera rũkiuga ũndũ ũyũ waumanire na gũtharara gwa thoko cia kĩmabũrũri, kwaga hinya gwa ciringi ĩkĩringithanio na ndora. Rĩu mũnini wa President Professor Kithure Kindiki akiuga no nginya mũrĩmi wa macani gũtekũmakania gĩcigo kĩrĩa aumĩte amũkĩre marĩhi ma bonathi marĩa magĩrĩire. Tunajua ya kwamba iko na shida kidogo ya mambo ya majani chai, kwa sababu ni kweli tulipata mapato, nyongeza ya mapato ya jumla. Mwaka huu kumekuwa na matatizo kidogo ya ile bonus ambaye inalipwa, na kuna mambo lazima tuyafanye ili tuhakikishe ya kwamba wakulima wote katika taifa la Kenya wa majani chai wamepata bonus ambaye imeongezeka na ambayo ni sawasawa, bila kujali kama ni mkulima wa Central Kenya, mkulima wa South Rift. Arishara-inĩ kaunti-inĩ ya Kericho, Kindiki nĩ akũranĩte mbeca iria cironganirio mwaka-inĩ ũyũ kuma ũrĩmi-inĩ wa macani gũkorwo ithiĩte thĩ, akĩhinyĩrĩria no nginya tũrĩanĩme arĩa maingĩrĩire sekta ĩno mang'ethanĩrwo nao, oho agĩtĩtĩrithia bata wa mũrĩmi gũtaũkwo ndeto ciothe ciĩgiĩ umithio ũrĩa ũraumana na ũrĩmi wake. Thank you, Deputy President, for being the perfect person kutusaidia maneno ya reforms, and especially in the side of agriculture. Bado kuna wakora pale cartels pale kwa majani chai wanaumiza wakulima. We want to make sure going forward we improve on transparency. The farmers must get the right information about the marketing and the sales of their tea. Ona gũtuĩka ataaramu a ũtonga wa bũrũri marauga ũtonga wa bũrũri wa Kenya nĩ mũthingithie kwa ihinda rĩrĩ, na wa Kenya magĩteta kumana na ngarama ya mũtũrĩre gũkorwo yambatĩrĩte. Kindiki na wanyitĩrĩire President William Ruto nĩ agacĩrithĩtie ũtonga wa bũrũri ihinda-inĩ rĩu akoretwo wathani-inĩ. As the governor of this county, I am proud of what you are doing together with the president. Today kama county, mimi nimepeana shamba hapa Kipkelion ili tuchenge School of Agriculture. Ile shirika la kimataifa la IMF, shirika la fedha duniani, limeorodhesha uchumi wa Kenya kama moja ya uchumi ambazo zimeimarika katika miaka mitatu ambayo imepita. Wakati Rais Ruto amechukua hatamu ya uongozi, Kenya ilikuwa namba 8 katika bara la Afrika. Lakini katika miaka hii mitatu sasa Kenya imetoka namba 8 kwa ukubwa wa uchumi hapa Afrika. Kenya sasa ni namba 6. Tumepita nchi ya Ethiopia ambayo ilikuwa mbele yetu. Tumepita nchi ya Angola ambayo ilikuwa mbele yetu. Girifo Teraka Meme TV, ritwa rĩakwa nĩ Mũmbi Wachege. Naibu wa Rais, twende chini kidogo mheshimiwa, karibu sana.